pia kuja aseme jambo. Uratanyitwo gukorwo ri mucemanio wa gwetha njira cia kuhukia unyui wa njohi gicigo-ini kia Moro. Aikari makiririirie wega taya maihuriirwo metereire atongoria ao kumuonia gacira. No thutha wa kahinda kanini cia wamariro irariro na mugeni wa giteo mucemanio-ini uyu na uri ni mumbunge wa Moro Kuria Kimani arekinyia agereire ngiri iguru ari ikombe giko kiria kiguciriirie mawoni matiganite. Kimwana kiu gitagwo Kimani githie bunge gwe committee etagwo ya powers and privileges mathie macemanie mamutunyere twaru honorable athia thore kwa thibitari tondu ni murimu angihona mwaka wa 2027 andu Moro no moke mamuiciririe hindi iyo moke muthure ringi no aibuteo yehere. Anake meragwo ni atongoria a rucio no mututhwara igari karia matuko mayari kurega mitheko ni amucieko iria mareka ni cia giconoko muno miarie ironeka gutwarana na ya speaker Justin Muturi. Governor Lee Kinyanjui talked about the challenge of excessive alcoholism. I had to look down because I'm sure David D might have wanted to remind me that one of my members didn't appear quite well yesterday in his constituency. Turarite tukarwara giki tikionereria kingirumirirwo ni mundu wothe no Uhuru Muigai wa Kenyatta ni amenya andu aya mokire magithurwo haha twerwo tumathure haha na kifua andu acio ti andu ega. Mwena-ini wake Kuria na uria gwikinyite igongona-ini ria thukuru wa Chesegere ndaigana kuhoya muhera ta uria mwe megutanyite no igite mahitia ni marekikire na uria angika no kurigiriria mahanike ringi ndetwere ironeka kurarakira amwe a aikari makiuga ni angihoire muhera. Makosa yakifanyika yanarekebishwa na tunaendelea mbele pamoja kama jamii moja ya watu wa Moro. Maya magithiaga na mbere kamiti ya ugitiri kuma Moro rungu rwa munini wa Commissioner David Wanyonyi ni higite iravu ithano mwena wa Elbagon gukirikana ikoretwo ikiendia njohi cia ivango. Oho Wanyonyi ni ahete munini wa Commissioner wa Elbagon kahinda ga ciumia igiri guthondeka kamiti ya ikwihokeka ni muingi gutwarithia na mbere mihang'o iyo.